nda kwira atire ngwendete uguo ta matharu Ulienda mundu kinya kamutinangia tatu matharu turarianirio na kabisuri kaa hapa tu uko chonjo oguo niguo ngwendete nikuthi uthi na wega no waria uthi wega uthi wega Yani ngino wairimu ne kowe muri we. Oh. Jesus. Yani te kowe muri we. Nendo ukura ndo uko. Ko. Ese tingamo. Get serious. Kowe muri? Oh, sikana na hau. Sikana na hau Makothe. Tamakani no ikore kwa kusata kwani ungikorwa rogino ne mundu okin akina kuya. Ndio kowe muri? Akwa ni sitingamo. Tuni sitingamu. Sitingamu gani? Ndito netu. Unaona ko ba. Ina maana sitingamu hiyo? Makothe. Muthuri ndaigera hapa agia mutumia. Ndengegera mpagia mutumia ne kugate ku ndengegera mpagia mutumia ne kugate. Ndaigiraga. Tiga ona bagi yako. Inote jovino. So ne sonda. Kai. Nino wairimu. Sonda ona no uwe. Kai. Yani nino wairimu is serious. Dakwani No, please, no. Apotiga kugira bugiorane. Dakuwa terere. Dadi kwa nyina gaseri. Ina gaseri ndo yana kana. Aruga suru wa mugaga. Riu kana gekatya. Aruga suru mugaga tu akigapi. Twanyua. Riu no suru kana mariko. Mane mariko. That's what you tell me. Rimane mariko masuru suru mukunyanya. Ii pombe nani aoni ni pombe? Nurekota konyunya nendo. No nyunya gakonyi no irimu. Konyunya nendo. Ndakwa ndi munyukindu. Tumtambira tena no irimu. Wewe mutumia umutungate. Ni picha gani unaonyesha? Urajambithia niki? Urathukiria wira wakwa niki? Mutungate ni nako nengo ria ndikie ikombe. Ni irimu tswe. No kumenya niko ni athie. Riu andu atumia re marakuona kana andu re marakuona. Ndothie kile ndoko thia fellowship ndothie. Makothe watuikie no kanitha. That what you haraba no ko no within go. Go. Uraringaringa. Riu mbera tere ni no irimu. Ucio ni uraringaringa. Nego kaukite. Riu ni mbisa ikuto kwa kumoni aba. Ndio wewe wote moto. Wewe wote moto. Enda na huko ndani. Irimu nginyo thina guko thiini. Ukira tugie ngai. Saindo cia. Ngoja ya, angane mwanjiru. Ni atea. Karibu sana. Tuko kwenda thina karibu ugeburuke. Ani ravitukite na rorerio na kwina ndo. Na ugagetha ngino irimu kwa mamire nake. Ni atea. Riu ndaregua wega. Tindaregua wega arwarire ngino irimu.
Tia ampotia kutia baba kuvinirire. Rogamwa bangwe riwi. Dizine atia kwathi tondu tikwara murwaru mbere. Na kinya na akora kwina ndagitari. Shetani asindwe. Tamaka Ndagitari. Na akora ndagitari guku gwatuika ndikambe kumukubiviria wa ni ambulance ya gero thaino turari uguo. Ngomani afotwe. Amen. Ngomani agusindwa mutungatiri. Amen. Andure mamwifokete ngaida masonoraga. Amen. Riu ni murimu uri kuri u. Riu kira kia makene kwa nero ndikamuvutie ruo na ndagitari ambira wana guku ne guka kuvuvirwe. Ati kuvuvirwe. Iya tendize nendo riu wana ngai nane na gukethia. Au. Riu tia koma lakini. Tika tuwetere lakini nini sijui ni ugonjwa gani akinko mama. Ucio ngomaga gusindwa mutungatiri. Na undu munene muno ni kuiga mbere ga ngai na mavoya. Ni tuwikona kanero kwenda wa yukite kuvuvirwo guku kuothe. Ati kuvuvirwe. Ni wana makane undu ucio ruga. Ici mutungatiri ndugatuike kwa kumakua ni mirimu. Amen. Digaruto tuike ya kuvoya niguo ngai yetekire kumuonekanira. Hallelujah. Ngai baba toka mbere yaku twenda ngino irimu mbere yaku muthamaki mwega we ni wovonanagia ngai baba na leo thema gwitigirite ngai baba ndungi ndwana masonora toka mbere yaku ngai baba na iga muthamaki na iga mutungatiri wetu mbere yaku ndaruya mutumia wake ni arwarite ngai baba itikira kumuvavinya niguo ngai baba akorwe aina vinya kavinda gaka kama ruo na mathina mengi muthamaki mwema itikira kumuonekanira ngai baba thini wa ritwa Yesu Kristo ni twavoya na twetikia. Amen. Ya thaisi ni thengiu muno. Itu ni kwa tugwetera ndagitari twangwiciria no ku ambulance ya uka. Ndi mutungatiriye. Ni amaka. Kwa murimu uyu na embora gukwana nditura ai. Ai embora wana gutia na gwika embora embura kini undu uyu no makia muno tondu riri. Riu ngi undu gete ndikamuvutie ni wana bona muvutie ruka nero ingi no tuwika titia kumaka ni tukuretera dawa. Ko ikinya gukurira ni ne kona maka ni ndize ni riu nero tutikamukubibirie. Ai we no menya kinya embora ndituraga gukuri. We kwa ambulance ya ukai no guka. Ithiwe karagara na botukane mukari kona uri kwa kangu. Nyanga kuona ambulance ya ukane kona ni kwa nguka. Ni kwa nani ndo ruge tondu riwe. Ni ndo akethia. Ai wana embora ndituraga guku. Ino ni ngoma tu na ne gusinda. Ni sindwa na yatheke. Nesoke gucio mitumite. Ni gucoka kuma itekumi. Sawa, ni na wega? Iya la wese. Ngai no kawaga ngai endaga ndore ma ndiraga na ria engi. Ikabika taka ko kwina na mama. Ngoki wega nitukuonana? Aya. Ngoma ni asindwe tu. Sindwe kabisa. Tuga Makothe ni uri akiri njugaga nduri. Ukahenania ati Kagure ni murwaru. Pastor mugima. Sono kana wigu Anthony. Yani wa gutuma mbena ni abangi. No irimu. Kukugitera ndira kugitera tondu indui. Pandiki waku na ni. Kwa kitu gani? You can imagine ati nirako you mind akiwa. Kuisa maneno. We Ati du nyambe yeti we. Ngora ningu vingira guko. Jioni tutaongea hii maneno yote. Taonana. ati ubiki. Yes. Ndio yodonge. Lelia dali. Nekwa bikira. Mikale te no dioga come. Turaraga barabara turi akanju. Inga na ukoma. Kindu.
kai ona ngukaga na musikai waumagara nyino ni toni we tiga ngwire nie nauma mucii ndore natigana nyino wa irimo hata sijui kai niguo acina ithekaniro ringi itha wa irimo kona tikwekaniro acina ringi ni atieka nakwira aritwe njohi nyina wa irimo akanyua kunywa kuria nyui Kagure wina ma ni muriu riu turari uguo nginya ndareigua tikweigua ndareigua hai that's the fact ngai na tareke ngwire mieri 3 mithiru he mundu anjirire atiriri niona Kagure kirabu hai kirabu ngirigwa atiriri andu ambira nie ngeciria atiriri ni tondu ndire ndona nyina wa irimwe murieri maybe ni kwa mistake unajua watu ufanana koguo nyina wa irimu ni aranywa njohi ukaritwe na kwira wana ndaremenya niwana kana mbana namba natigana muvingira nyomba nathie na ndiramuhurira thimu na ndaroya tondu ndirenda ane ngiri ciakwa ndamukombithirie like 3 months ago na tugianiire mbeca icio na Kagure tukagiana riu kinya ndamuha guka nyumba kiribu giki kae unjikireire ndoi tadi kaiona kioro ndingitwa nginya kioro ri we ni ndakora munjama guku anegenete atia anegenete akora anjike ate ndi nyina ni we kirimu giki akie Mungu unjikireire ki ukindu unjikireire na teiria ndindario tomu hindi icio ingi ikoragwo ire candu oe ndakwira atiriri nethi ndathikira nyumba ndijera Guys, tene tha inyanya de nitugera hara kiria hetagwo reke maria muti uria mukuona muti wandirwo ni tarumia ngari we Kagure ino makade mara ma kibaba mara ona mecio mama au mekora joyo Kagure dau na mundu mecio makorunga gathigara kanua kore ke kunjira we thamba magego ndethambaga kono no wahurwo sumo kore ke kunjira gatiriri ati Kagure ndunyite ngingo ke mundu ke tigai eneo nona bado nada utuguthithia ngari we kira ndo twaringa haria ari go ngari gaithuki nina anomecio ndi mama kana ithue ati aikia aya bayo iga ngari the reke tume tiga ambaye ine rumbo tiga weka music ate one awa nagotia menya ati kulio itauke wajore aya we oa aya atere rigara ngari au nengari rega kuthina ndo woko ndo ni Kagure tika we ngari the amani Kagure taboroga mia hatu bete hidera rokonda tangu nya bete basiwe asaru ni maji na mundu we asaru kwetu kumeira akenywa na gatano yuma no na kibao ndio kibao we kibao ni kile mulo na nyua kibao atiriri ni ndera mutura tiga no hapa iko kitu ana gedo kioru ni kiki ngari itira ndona gedo kioru aboro kamia ngari yo hau twamero kenywa kyo iwa kuria nyama erukaga ta ngoma atiriri riu ndira thukuma kana ndira thukuma ndikioria ndiroria urenda guthukuma mwethere poti hau Ramenya. Nyua ndanyo kendo njigata kwa guikara ndutete rurimi tangui.
Ngai ekwaria uruwe nawe ni ukuri Nituli kinyama baki mondo nibo bencho binja bao baki mondo Ame ni ndenda kiiro Ate akimondo ni ndenda kunywa kiiro ikombe ici atirire tumete kunywa mucuba mani urenda ningi Nginya makatukane ni nywa jongi tukanagia turaga wayo we ndutige Ikauze karetete igongona gwa ndona twendie kwa ngoma ndona barabara ithatu Karigo nere kweko ndere to ndonaga wega rĩu kũngikinya tha yakwa nĩ twakua nona oyo nĩ pilot na warigia nĩ ũnumire atĩa ate onjiri ate nywa ngenagio nĩ njovi ene ta thigũkũ aranywa matigio aranywa matigio huyu ni pilot Kagure nĩ ndereva ndũkana nungĩre njohi ene please no tũringithie mũte Kuwa uma Fuga. Ni beti tena. Mwadiko. Atidoge totwara manyoka. Nenye muretwara. Nenye mugwetwarite. Uma. Ame atumajo yako dikire. Uma wetwara. Kwa hii mlango ama nikuje. Uma goma. Igora haha. Oka. Wadi president ndio afunguliwa. Wenda huko. Mole tinda mukijana maguta mutena nguri. Araguate. Wamenya. Ndauga atiriri. Tiga nĩ gũthondeka atĩ ndera atiriri no mene ndĩrenda gũtwara saru ciahana tondu ũkothi haha gĩthaka please Ngoja mukwo. Reke ngwere Kagure tondu retua hau. Wahangi. Arenda gũtũtwara gwako gũtũkue we nĩ ũngĩatwendie kwa ngoma thiĩ bagi ĩyo tũkagũre mĩturo harĩa haha he mũndũ andĩkaga indo harĩa bara nona haha ũgĩthiĩ kĩanda No tenda Kagure ũkwĩra. na ndũgatahĩkĩra watahĩkĩte sandi. wamenya niĩ Mutingie ndi mukue. wamenya niĩ ũrĩa ndeka Nĩndĩrahaica ngari ĩyo rĩ. nona njohi ĩyo ona ti kĩa ũũ Atĩrĩrĩ by the way niĩ ona njohi ĩyo ona ti mũcere ima na njenga ũcio ti mũcere ni mũcere ndũthũkagĩra iko kitu hapa. ici nĩ njenga Wewe kwenda. Ona ndigũthiĩ kwa mara. Na ndigacoka ngari-inĩ ĩno rĩngĩ. Niĩ nĩ. Tiga. Ndathiĩ gwakwa direct. Ngai ũmenya tũtũragwa Ate mote. Injection. Nani kwa master. Mimi naenda kwangu. Moto. Nĩtũinũkia ima. Hapa moine. Choir master. Choir master. Yeah, naitenda. Ndathiĩ gwakwa. Ũkangwĩre ũyũ Ngoma. nona ũyũ thikĩrĩria nona nguo yake ĩkoranagia ciero nginya harĩa Ona kĩrĩa kĩanogora rĩ. Na arũme hao wanaume wametii. Makuga atĩrĩrĩ, ĩnĩ ũkuona kara magĩire indo. arĩkũ Kĩrĩa kiuma na ndanduku gĩgũtheka gĩgeko. kanyero gaka Wametii. Aterere kerire. Wametii. niĩ ndamenyera ndacindamenyera Kera nĩaraitĩrĩria mata wegirie mata kera warigie atiriri atĩ no ngwende ati kana nĩ ekurara oh warigie uga atiriri Kagure gĩkĩ nĩ gĩkũnjũraga rĩ mũthuri ũcio niĩ no aikie ikaga Atĩrĩ tiga iwana gũkũ nĩkũ. ndĩrathiĩ kũrĩa mara tũthiĩ kũrĩa mara harĩa we kuguĩte nĩ arenda gũtua mata tathiĩ kaingĩ tũratua We ngoja twĩ haha nĩ. yaria ici nĩ twĩ Ndĩroria atĩrĩrĩ. Anjoria atiriri Tondu gũkũ nĩkũ. Nĩwe maũndũ mũndĩra mũndũ ũracokera ni Anjoria atiriri gũkũ nĩ ona tia nĩkũ tũthiĩ ndĩmũgũrĩre mara ndĩrona mũrĩ andũ tata na warigia atĩrĩrĩ. ĩno Nĩ wana ũcio wanyitĩte nda. mĩrĩo Ngauga haha ndĩrathiĩ gwakwa. tũthiĩ mũkare mara Ũkwĩrĩtwo atĩ Sitaki mara. no ũkwĩte no kũthigo tia ũcoka kĩrabu na raba cia oka kĩrabu na raba Njoka magũrũ matheri ta mbata kĩengei baga. ndamũgũra mũndũ mara maikũmi You know mimi naweza anguka, mimi naweza keti chini. akagũra maũrĩagwo wana rĩu nĩkĩ ũyũ rĩu ũkwendete gũkũruta njuĩ ĩno tondũ ũkauga na kĩhĩmũ Hena kaũndũ kamwe. Tiga ibana.
Tuthi ni tukonoria riri. Wana utikora tukabiyo. Tuthi tukare mara hara ndiragura. Igaigua na me. Tutitoka turi ari ni kwanja ndiri muri. Tuthi tukare mara. Kana tuthiu turetere. Ni muretere ka muivere. Muivere. Atiriri. Muivere. Kwenda mara manyi. Na ragu tani thiti. Jesa mwadani. No athesa. Ukai muone. Maguru makwa ni magire center buru. Ikara hau nego kama ni. Azaru. Lake kwere. Azaru no ameo kagira hu atohete nyondo. Ikara hau mwathesa. Atugabire kuria mwathesa riori. We mutikirugame muthetere. Mame haria. Nana karai sakario. Kai, balu ni parking. Ringa. Yo ni parking. Si asa njire. Tuthi tukare mara. Negwere atakirete na maguru mana. Oso wagira mutoete nyondo. Wewe eko thimu yako. Leo ndikwenda wana. Warigana wajia athimu. No kugurukira. Rehe. Ame atire kende. Rehe thimu yako apu. Eko mona kala muturane kanyendaga nie. Tuthie. Atiriri ni ndikuthi. Tuthie. Maguru. Eko friend yakwa. Tauga atiriri. Maguru mareni. Ni ndukana ngurire njohite o ringi no igua. Ukire na ngiona ni njohia. Arome. No arome kenda na ciero tuthie. Atiriri kai mukwenda Njohi thie nawe. njohi tutarite. Ndokuria. Maguru makire. Andu makarite nditakuburuka kitatu. Ya ndathi. Ani ndetiga ndarara nyumba. Umuthi. Ngari yako irathire ku. Ndĩrarĩ hau mũhuko-inĩ nona hau kĩbeti-inĩ nĩho ngari yaku ĩraigua Ngai, mutirore kana mwina ngari yakwa iku. Hai. niĩ ndĩramatua haha Ukai tucoke kirabu mani tukarore. Ukai mukandorithie. ndĩramatua haha Hai gataru. Ai, okay, we. Rucio rwaki. Tanokai muno. Jaga no. kesho Wewe jaga. nĩ njega na Raicio. We. Na murume gwa kuria kuria uma mwere ume gutaga mbia. Bye. Ngari inge kiura atia ngari ngima. We. Ukaitwethe ngari. Ukatwethe ngari. Rĩrĩa twanyuaga mĩtĩ ndagwĩtaga mũzoni wa ĩrĩ. Haya. Na dio gako. kwaya nĩ weo na hiyo ndio hiyo kwaya Nikunyongera. na bonine ũrĩ Kenya kĩ haha. na kĩngĩ nĩ kũhĩa kĩrahĩa Nĩũkũgũa kamuogo kĩre we tigia ndogwe. oke ngũe Ũyũ nĩ mũtarũku no atarũke ngĩgwa ndũyũ nĩ mũtungu. Ogoka haha. o angĩthi gũtumĩrwo rũraya Jigo riri. tũmakararĩ Jigo. ũraigua kĩ Ĩno igua ndaigua kũhiũha nani rĩu handa. Ndaigua kũhiũha. ndigithia Agacaru ivana ndũnyitagwo na rua ena. Nĩkĩ? niĩ ndikĩrĩ mwenyeji niĩ nĩ mũordinary na mũtigiorigwo tene mũno thaa ici No asa, no na ndawa ĩno niĩ ndirathiĩ. werehe namba cia kĩhuko ũrĩa ũgũkua na Awe, nduthi tigana. tũmũtũme rĩrĩ kazoze Kazoze nĩ leo karĩkũ? nĩ ile siku kajamba tusikithie No neno. nĩ wa nyũkwa Akĩrimũ nĩ ta mwato. rĩu nĩ kĩrimũ kana nĩ mwatũ Rĩu ũratu ĩno nĩ ino. Ikara thĩ. Ngai. Nĩkĩ nawe wanjia maũndũ ma tene ũũ. ũyũ na wa maigua rĩ matue hau ũmatue hau ndũkamake mekũnyuo nĩ Thiĩ mwena ũrĩa kĩoro gitũ gĩkona hau. nĩ akũgũa amba ũikare thĩ matingĩũkũrĩ Na nĩ atiriri. ũkũrĩte kĩ Ndari na boyfriend igwa atiriri. nĩngũnya tũrĩhe ũhoro Ndari atiriri, ndari na boyfriend igwa atiriri. Ate nona ici ciĩtagwo nona nderu ici ciakwa. ciana cia thenge Ate ici kamagũi No cikamaga.
Atiga kamui kauma kinya iria. Ndoi. Atenda riuga kamui. No horo wanakinya hau ri. Niki aiga ni ari yo. Rangio baba. Ke, ngere kanini. Tio, oka Kagure. Karathi. Nĩ tene. Oka. Tia kũina. Kwa ngũkũhũra haro. Tia kũina. We. Kana ũgerie gũtahĩka ngũkũhũra ũkue. Tia kũina ĩno. Igana. Gonga mari. Yogakome. Igana ite no yogakome. Ene tiga wana ni uracua na nyondo ciakwa we. No ni muti. Ti muti. Acua na nyondo ciakwa. Ndona gakũkũgwĩra haha. Tata mugoroki. Ori mugoroki. Aikendira kamurite nake kanyamu. Ye kũrathie. Tiga nake. 1 Karathi. 5. Ikarathi. Ngora ucathia andu ni mekuma. Kagosi. We mwene igoti ni eguka ikarathi. Tiga gũtwanĩrĩra. Kunyuaga ũrimũ. Ĩno ndawa yumaga goro. Nyita haha. Njoko nyita haha. Mũndũ akorwo na ũrimũ. Ikarathi. No Rĩu yagĩthio riko. Ikaha. Tigwega. Nyore behave nitugu. Rĩu toro. Rĩu akiwana nĩ ngwĩra mũndũ ndanyuaga. Tuona kĩngĩ hana gĩkoa. Igota kothuria. Kwagũrũkaga. Ũrenda kũmĩa haha. Geria nguonie. Ndaigua kũturia. Ota na mĩtugo mũtumia mũgima tawe. Ikara haha thĩ. Ndore ĩno ikara thĩ. Ha. Haha. Ndũikarĩre rũhĩ. Ndũikarĩra kanua. Nĩguo. Nĩ haba. Wĩna wana cio ta icio cikĩinaina gũkũ barabara. Ikara thĩ. Nonsense. Ndamũnengere. Ke, ndawa moto ni mũtoto. Ndawa moto ni mũto? Iwakĩrĩa ũranyua mbionine we nawe tie ũture. Nyondo ici hako maguta. Nĩwe kuina rũu. Yako. Tũthiĩ ngĩkwĩraga. No sawa wasa. Ndũmenye atĩ we ndũrĩ ũndũ hana. Atĩ tũthiĩ tũkahana maica no maya. Tũthiĩ tũgakene. Maica no maya. Nyondo ici nĩ ithambio yakwa maguta. Nyondo ici yakwa ihandwo maguta. Ici ciaku ciĩ thĩ ũũ. Na ciponji. No thikĩraga manyama. Ici nĩ nyondo. Ivana andũ macigĩrĩirwo bandũ. Ici ndakwĩra we. Reke ngwĩre. Aboti. Okay. Eno ni kaingĩ nĩ mũhunjia. Kwanza makiuga. Mũhunjia. Ũka tuine. Mũhunjia na ũrahunjia. Ũka. Ndakora ũhunjia piu. Tuine kwaya. Nyondo ici yakwa thambio maguta. Nyondo ici yakwa ithambio maguta. Tũthiĩ tũgakene maica no maya. Maica no maya. Kuta kadogo. Karibu. Juice. Hapana, hii ilikuwa juice. Na juice. Ndoke mũbarĩria. Mwingine guka gwatanĩro. Niki kĩo? Kamwe kumena gwatanĩro mũhunjia. Mũhunjia koguo mũtinagwatana. Atĩ tondũ mũtinoka. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Nĩ gweteire gwatanĩro we. Ithuĩ metha. Nginya we. Ũrĩkũ? Nginya we. Kaĩ mũkũhana atĩa? No, nĩkĩ ũrenda? Ona nĩ juice. Nĩ ndĩrenda. Ndĩrenda rĩrĩ. Kũmenya nĩkĩ kĩo. Ko mũtũrĩte mwĩkaga kana asa ĩno nĩ ndawa ya nda mũhunjia. Ikara thĩ rĩa gĩtĩ. He maũndũ rĩrĩ. He maũndũ ũngĩka ũkue gĩkuũ kĩũru mũno please. Nĩ mwanyua cai kũu. Karibu gĩtĩ nĩkĩ ũgwĩtua. Fellowship ya kanitha-inĩ kana nĩ ũcio ũkuaga ngagũro. Ndĩrakũria. Ũcio ũkuaga ngagũro pastor. Othe rũtia kwa mũhunjia igũrũ ikara kahora. Ndamuoya igũrũ muoye mũige haha gĩtĩ igũrũ. Akĩhota gũthiĩ. My sister ikara thĩ. Ikara haha kana. Wewe wĩikare mbere. Ikara thĩ. Atĩ kana mũike atĩa. Thikĩrĩriai. Rĩu thikĩrĩriai. Tũrĩa hiũ.
I love you. Uri muri tumu ikara ithe ha riu ndimwire. Ikara the ha. Na ndio kageria kuhunjiria no ngũgũthe ume Ndukanyende. Nditurete ndimuhunjiretie niki kiratumira. Ndukageria kuhunjiria ringi. Ngakuona kwa saitani unjire waga guthii matu-inĩ. Ugathii kwa saitani. Jesu ni amwendete, Kristo ni amwendete. Wendewe mwambie Kristo. Na muthikiririe. Muthikiririe wega. Ngathi unywe ngogoyo. Hutia kanyamu muhunjie tia gwitua nyotete tani. Umako nayo na kiria library. Umako na library. Nyuma gwataniro. Kwao. Ni mwagwatanira na mwagwatana na andu aigana kuu. Kwao. How many kamatas? No. If I may ask. Mambo nenda kwĩrire ũguo. Ati andu aya ri marabata mabo. Gathuti gaka karutirwo kwĩnĩ. Gaka katari muhothi katari. Riathikiria ge. Ndonywere ya. Ira njire pastor kuria tuma. Tuma twahoya. Kauga atiriri. Ati ithuĩ tũtekũnyima Pastor ya gĩtĩ. Mucio kuanga ngũrũ ta hutia mwanake. Etagwo mwanake ũrĩkũ ũyũ rĩ? Ikara ithe. Ikara ithe. Atwana ndio mwanake na mũtũ hana mũtu. Tiga. Kae munyu ona tondũ kari niki. Nyondo ici. Mutia kĩndũ mũhunjia. Ciothe cikinaga. Maica no maya. Ciothe cikinaga. Oka. Niki kari ino ti njohi. Niki Njohi. Ate njohi. Wahutia kĩndũ mũrata mũthuri atiriri. Nĩ Joyce. Muramenya. Nĩ muramenya. Atiriri. Tondũ turamenya we mũhunjia ĩ nduma kũhunjia. Nĩ mũhunjia kana nĩ mũhunjia wanyu. Ĩno nginya mahĩtia momĩte ta iti. Momĩte ta itimũ matirarora. Arauga atĩ nĩ mũhunjia witũ. Mũhunjia wa mwathani nĩ ũngĩhunjia kĩ? Oka munja na Kristo. Nioke na Kristo. Munja. Uke na Kristo mugwete ugo na igua. Ate thikiririe. Anagire buwe thaka. Thikiririe. You are smart. Gacwire gake niro niro. You are head, you are smart, you are head. The hair is silk. Handsome. The hair is silk. The hair is silk. Gakora rutira kora machithia na iratu. Tathikiririe. Ikarathi aba ikarathi. Tiga gukira atiriri. Ngadaga kĩrĩte gĩkanye. Toka ugutia magoro ma matiracocoreka. Oka. Kamuya. Oka tũthambie nyarĩrĩ ta Jesu. Irure na thĩna. Tathikiririe. Jesu nĩ athambire arutwo ake. Oka. Oje mwire. Oka oje core. Munja. Kama ni cocora ha. Ndirakwĩra ũringe mũrigo. Thikiririe. Ũranungĩra niĩ. Mũranunga njohi. Ataga kũnunga gatuĩkire ndegwa. Ici si njobi. Asa muraria mĩario. Ndĩramweterera ngwatanĩro. Na inyumũkira gũkũ. Nĩkĩ kĩnungira we timori na. We. Kwenda cirika igana thini wa kanitha gaku nĩgetha ũtwethe. Wathiĩ gwetha iria ciũrĩte waraga ciũrĩre rũĩ. Kwanza ndũkanoke gũtũhunjia. Mwathani okire nĩ tondũ wa iria ciũrĩte. Nĩ mũrĩte. Ici ingĩ cikũrĩte mati. Ndĩmwĩra atĩrĩrĩ. Mũngĩkĩanjĩria na roho atĩa mũcoke mũrĩgĩrĩrie na waliasa na roho walimalizia na mwili kwa sasa. Kwa nini? Kwa sasa. Mpunja. Waliasa. Na mpunja ni mongoroki huyu. Okagotia. Oka. Kagotia. Okagotia. Okaona hutagia rume. Oka. Tumaitho. Oka na igwe smart. Oka boy.